Urare mucamanio wa kigomano gĩa gatano kia arimi a iria kiharo-ini kia monanio kaunti-ini ya Meru uria urahumbitwo riri ni arimi kuma ituri ciothe cia kaunti ino. Ageni magicanjamũrwo na ndumo ni ikundi itiganite. Minister wa urimi Mwangi Kĩũnjũri uria urari mugeni wa gitio arugama na gukengia mothio ma arimi aya na njira ya ciĩranĩro cia mbegu cia ng'ombe. Oho Kĩũnjũri nĩereire mbeũ njithi kumahe mitungi ya kuiga iria iria ikumateithĩrĩria kugacĩrithia miturire yao. Tunasema hiyo mitungi tutawapea na moja ni 50,000 na tutapea vijana wenu 300 na itapeanwa tarehe 12 mwezi ujao. Mwena-ini wake muikarĩri gĩtĩ wa thovaitĩ ya arimi mwena wa Meru ni ereire arimi thogora wa iria nĩ ũkũhaica mwaka ũtanathira. But we believe as we go towards the end of the year and next year we expect these prices to improve and our farmers will get more money. Oroho director wa thovaitĩ ĩyo nĩ orĩtie atumia kwĩngĩrĩra ũrĩmi wa iria nĩguo onao magunĩke. And we know that the labor belongs to the woman and the profit goes to the man. We want to mistreat so that also the profit goes to the woman in dairying. So we want the men to appreciate and support the women in order for us to become more enterprising. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.